Kuma ndũhiũ na gĩkeno kĩnene mwena wa Kirinyaga hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Wangũi Ngirici egũcokagia maratathi make. Wangũi augĩte atĩ arĩ na mwĩhoko wa gũkahotana gĩthurano kĩa mweri wa kanana akiuga atĩ ndaretigĩra arĩa marang'ethanĩra nake. Watu wa Kirinyaga Central wapatiwe nafasi yao na watu wa Gichugu pia wapate nafasi yao, kwa sababu ni vibaya sana tukipata watu wote wametoka mahali pamoja, na hata constitution yenyewe imekataa watu wawe na hiyo nepotism na hiyo mapendeleo. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩu nĩ mathiĩte na mbere na kũneana maratathi mao kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka. Grace Karuga ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama gĩa KANU nĩ ũmwe wa arĩa macokirie maratathi mao. I'm here, I'm in KANU, I'm vying for women rep on a KANU ticket. I'd like, or I'd request, he gives us an equal platform with the counterparts from Jubilee. I'm not so worried about the independence because I tend to feel, I wish wange heed the president's call to support whoever won, because the president made that request like several times. They step down, they support. Grace augĩte atĩ arĩ na mwĩhoko IEBC nĩ ĩgatabania gĩthurano kĩrĩ na ũma na waragania. Seven is validly nominated for the county. Ngĩribotera Kameme TV matũũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.